Nĩbacirĩrĩ? Okay, ũmenye mwaki ũcio nĩ mũhiũ ĩ? No rĩrĩkũhũthĩka. Rĩkũnina mwaka? Ona rĩngĩaga kũnina mwaka rĩ. Ũrenda rĩa haha igũrũ top? No mura? Kĩragĩa na gĩkunĩko nginya haha ũguo. Gĩa kũharũka? Ũguo nĩ ũkũrenga at some point? Handũ ĩno rĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyua mura mũingĩ. Ningĩ ona gũtirĩ atĩ riko inene ũrabatara. Ĩna kĩrima haha harĩa gĩkunĩko rĩu harĩa ũgũcoka wĩigĩrĩre mahiga ma kũrugĩra. Ma kũrugĩra ndĩrenda ĩthiĩ harĩa ngethe kamũcibi gũkũ komu ndona nĩ thiru gũkũ ĩthiĩ gũthũka kamũcibi haha thĩinĩ nĩkĩe njiko. Ĩgĩe njiko ya bata mũno kwanja. Nĩninĩtwo ũguo ona nĩ maĩ. Ona ĩrĩa ĩngĩ ndamĩtigĩte na no ndamĩkora kana ĩno nĩ ciakinya ikũmi ĩyo rĩu kwanja ndĩramĩhũra ngonia thaa ici. Ĩno ĩrahũthĩka rĩu ĩragũthwo ngonia oro rĩu ĩkinyirie kiro ikũmi kĩrĩ thiru reke gatire mbeca cithiĩ cakiricio nĩ nyone ndĩramwĩra. No rĩru kahana kĩ? Hena njiko ingĩ igĩrĩ cia makara kana ũrĩa gũtirĩ. Hena njiko ingĩ igĩrĩ cia makara na ingĩ.